Friday no tarekinya Association of Real Estate Stakeholders aria niyo members a kabuni cia wendia wa miguda aria mokite hamwe niguo marehe waragania na wihokeku thogori-ini ya miguda ni magakorwo makeranĩria na muingi imwe kwa imwe tugicanjamuka Ruai Shopping Center kung'ethera Quickmart ni ukeyumeria ucamania na imwe cia kabuni ici nicio Fervent Properties, Hot Step Holdings, Dagmar Land Investment na Maono Lands Limited. Kabuni iria kuyandikithia na Association of Real Estate Stakeholders no mahure thimu 0742-2323. Ni ukeyumeria tondu muthenya uyu kabuni cigakorwo ikiendia broti na thogora wa offer. Oho ni tugacanjamurwo ni waithaka wa Jeni. Ni Friday no tugicanjamuka Ruai Shopping Center kung'ethera Quickmart. Githomo kirathi ona mbere gigicenjagia ota maundu mangi mothe. Wina Mwalimu Plus Learning Management System, githomo ni hindi gikwagira na kihuthe makiria. Mwalimu Plus ni utungata na system ya githomo ya bururi na irahotithia arutani hamwe na aciari kumenya uria mwana aragacira kimathomo. Mwalimu Plus ni kuheaga ripoti ya murutwo, indo cia guthoma cia rimu na arutwo. Thukuru uria kwiyandikithia na Mwalimu Plus ni maraheo tablets na software, oguo matigotinda makigura indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Oi my sister, dina waru nyingire nda gutwara marigiti. Makaidie na transport na gari ya njoro ni ndigire. Pole sana waduta. Ni waletie na Saimo. Tamenya nake ni thiu. Ndiramenyera gukinya waru ethoko umuthi. Ona nie ndirario hau. No mwarimu hituku. Ndiragia rori yakwa jero nywa ya Isuzu NQR. Reu deliveries ni chap chap. Ndirono nawe ni urafatara kuigurira rori yaku ya Isuzu. No nyende muno kuigurira na ni rori yakwa ya Isuzu. No reu ni nguhota kuigurira. Eni. No wigurire rori ya Isuzu NQR wina deposit ya $230 no rute wira mieri 3 utari urambiriria kuriha. Biashara haingoji. Sherera dira wa Isuzu ure wi hakuhi nawe kana uhure thimu 0800-724-724 wigire na Isuzu NQR yaku umuthi. Isuzu NQR available for immediate delivery. Username Investment reu ni matumurite Royal Court Juja. Eno ni project ya mwanya muno ya kirathi kia iguru ndagika 45 tu kuma Nairobi CBD na kilomita igiri kuma Thika Super Highway. Kwina gate ya state of the art kurigicirwo no girirwa ihiga, kwina street light, mai ma miferethi, thitima ikuo na farasha thini ne thondeke. Broti ya 8 acre ni milioni 3 na ngiri 199. No andu a mbere 10 kugura cash mekwenderio milioni 2 na 999. Wihike urihe deposit ya ngiri 300, balance ule na thiko 30. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Book SMS kiugo muguda kuri 20321. SMS kiugo muguda kuri 20321. There are so many dishwash pastes. How do I select the best one? Wash a sufuria with a regular dishwash. Now what do you see? My reflection, but not very well. Exactly. Now wash with new Ushindi. Now what do you see? Wow, I see myself clear and bright. Ushindi Clean is mirror clean. Ushindi dishwash has the power of citrus that removes grease completely. Grease gone, freshness on. Woohoo! Ushindi time is time to shine. Time to shine. Grease gone, freshness on. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ni kumanyithikaria Murang'a ati ni irekira broti iria cie thiini wa mathoko thiini wa mitambo ya kompyuta. Ni undu ucio ene migunda eno iria tari na macira mugoka na ibari na maratathi ma broti cianyu nigetha maritwa manyu mekirwo thiini wa mitambo kuringana na rekodi iria cie thiini wa mabuku ma thirikari. Wiyandikithio uyu ukambiriria tariki 1 mweri wa 8 o nginya tariki 30 mweri wa 9. Oho ni mukurio muikarage mukiroraga social media platforms cia governor oro ndomwe na ofisi cia sub county tondu nikuo tugukorwo tugitangatha niri maabitha a miguda mego share shopping center yanyu. Ugikorwo na kiuria o giothe hura thimu 0725912629. Oho muikari wa Murang'a ni akomenyithio ati marei ma miguda na miako marekirwo online kugerera lands.murang'a.go.ke. Ekyo ndaitega mukumya na gukugosha. Kaimona
nĩ kameme kayũka mũingĩ. Ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumbai turia ndanyuire Muthenya uria ndangarĩire rũng'ũrĩ-inĩ Gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie Icoki rĩrĩa ndũire ũkombo-inĩ mũingĩ Nĩkenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku
mushamo mwegota shabishoka dakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩkenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũinĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwegota shabishokaga tigitho ya kĩgoco ĩiyũrĩire ki kameme kayo ka mũingĩ rwĩmbo nĩ 99% kamushene 1% rwĩmbo nĩ 99% kamushene 1%. o harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo no hoyokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndaithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩkenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cingĩnjerekeria gwaku anasirirwo kũninwo ngai wakwo kĩatũra hĩndĩ ya mukwa kwa maciraga ngai wakwo kĩga
JEY254 Ratsa hiaru epokuma digito ine ya kigosho Metabo ine ya kameme kayuka mwiki Kabisa metabo ine ya kameme kayuka mwiki Kwagera asante sana na kuthi na mbere na gututhikiriria Regi muno mundu gwitwo Joan Shikegwa Mama Taraji ajira mitabo ine muno mundu gwitwo Samuel Kigamba mwene Ngarariga agetie rumwe rwa Zipishiro rwitagwo muhonia wa nguraro Kigamba mwene Ngarariga mundu wa X-Guard ndakondona message yake na ni maruta wira mwega ta kuria ndagureti ni marutire wira mwega muno mena o magoti mena jogu jogure X-Guard mari chonja muno ni muno na jesi ya ndagureti egeitheke muno na matukenirie muno jesi ya kwa nyama yothe acio the ginya endia kakara karakara ketagwo kakara kakara ona mutumia weho wetagwo ucio mutumia wa GK agaitheka muno mundu gwetwo munyire wa wayo nawe ni ndakuona hamwe na mundu gwetwo Sami wa Karura ka Munyaka rajira guko Karura ka Murimo Kameme noko karari asante sana Shiro wa Bego kana Shiro wa Kubwa Seeds agetie rumwe rwa Hira Maina rwetagwo muhonokia Chege Jesse wa Silver Mist Garage kumakorea Silver Mist Garage bypass Roy aiga digitho ya kigosho imeshika kwa mpigo orena rumwe wa Lois Scheme tuigwe na maitu ari si joki ari Kenya jeru kana ithaine ndaumaga mitambo ine haya asante sana na mugeithie muno mundu gwitwo Njathi wa iria kuma Fwanio nawe ni ndakuona hamwe na mundu gwitwo Fita wa Ngoigwa ariga mitambo iko sawa asante sana MC wa Mutinoge wa Mutinoge mutona kuri mwita mutongoe ariga tune sana with my first lady Glado kutoka kule Kariubangi South digitho yake gosho tuko ndani asante sana Alex wa Jamii na wenda kuona no togeithaniria hau geithie staffs all the Ajami executives gardens moya ajira hau volume iguru muno na geithire Jesu ya nduthi ikoragwo hau nja nigo ona cio macinaga tonyama hau nja Yani shike ko gonani okamwena uyu gikonyo wa thoko ya Kayole Peter wa Ngoigwa ona moro wa Manchester kajire ku muno njuguna wa Ruthuri Njathi wa iria na Sami wa Karura ka Munyaka kabisa mwaniki wa Dania kumanya dhona anasema tuned asante sana mudogo itu githoko githoko Gikonyo wa thoko tigithoko wa gikonyo wa thoko ya Kayore kanjira twikuo muno asante sana na kukuria kwa Facebook gona mundu gwitwo Zakayo wa Subukia asante githua koine aka masharia asante sana as the rust girl MC Joroge wa Mashani Kariz Papa mundu gwitwo Javia Chicha asante hamwe na mundu gwitwo Saimo 680 mwenosi urona unao gona magi Benade kajire ku muno na sa mugo Jacqueline William kajire ku muno nyina wa Brian gona Samuel Karura ka Munyaka Virginia Buru gona Grace wa Naivasha kajire ku muno Baba Jao na Steve Taj anake kajire ku muno kabisa na gikorwo ni rada skiza tune oyothe Warafatara gutuma ndemwa B kuri 23175 na gutuma ni free dore kindu uraregwo na watuma ni gutumirwo ndumiriri kuma Safaricom ina ndeto makiria ore gituma ndemwa B kuri 23175 na gutuma ni free dore kindu uraregwo turaigire ti wega riria mundu akuhurira thimu kaigwa goti
musagurira karogambi kega karogambi karituma nginya koria wayanga na ihenya niki na gatidai kuhurira maingi ni guigua karogambi kau yes na urege ndakwira we urenda skiza tune tumade mwabi kuri 23175 na gutumane free nduri kindu urarego mwana ucio rona unao esta gakuru ngona musabao bao wa kiro wa murera kuria kibo kajira kugeithie muno esta thathi na mwaniki wa hana yes kabisa moro wa Manchester kuma kure Mountain View urajira no kugosha atira DJ rato twarithia wega muno aya na by the way muthi ni birthday yau Adriera Atara tihidi akigutha mwaka haya ene tokolire Joani akorire tata wa Facebook akorire audo no kaora asante sana mudogo wetu George Morage improper kutoka kule Githurai 45 asante Esther Gakuru ndakuona Lois Ngoli mudogo wetu Joseph Gadhu asante kumakoria Nyeri Jen Muirore anera muranyarikira kule mwana wa Facebook moda wa Kayole asante Mdi Brownie Newton kumakahawa sukari asante sana Bena waju Jarod hamona mudogo wetu Emos Nkruma asante kokwa loop jero na unao ngona mwagi wa Wedani siko kamam na gona kirima wa thugunoi yes akajire ku muno gukorita baba jao eku baba jao ndathi gimendaga gukuria mwena wa team digitho ngociria jari wa gathurie athie live aniko athie ndatumaga register raikia register riu ndathi ngimaroraga umwe kwa umwe team digitho geithikai yes na gatho cia mwanya na gututhikiriria naho wewe na mwana urathoma githomo gia CBC kana 844 kwina app jega muno ina mathomo mothe ma CBC na 844 retwo Mwalimu Plus na wina app ya Mwalimu Plus mwana waku ni arihota guthoma kanyita akarevise ategutengerio na mwana wothe waku ma grade 1 nginya standard 8 app ino ya Mwalimu Plus yokita guteithia mwalimu na muciari wina app ya Mwalimu Plus ni urihego report ya mwana waku ri arathoma ningi wi muciari no urute wiro ngi mwana waku agithomaga download app ya Mwalimu Plus kuma Apple Store kana Google Play Store ya thimu yaku nyingi no mi download kuma thini wa computer kana tablet ine turaigire ti wega nyingi mwana ati no kumwekera gatuni hau mami cartoon daddy cartoon niguo download app atigira thimu ine ri ena kaundu kega areka niguo to kwirorera gatuni ni arathoma agathoma na kaundu ko nige guthie na mbere gakimuhigagia koguo ni gukorwo gika wega thukuru yes no ririkana wina Mwalimu Plus app mwana waku ni arikinagira kindu gitagwo live streaming kana e-tutoring system na mangi maingi ati no acemania na mwalimu hau live agathomithio imwe kwa imwe yes ketu wa Gataga well represented asante sana mudogo wetu Nancy Nazi gazira kugeithirie Esther Gakuru asante mudogo wetu Jemo last born wa shosho kuma kore mahiga rwathaini kihome uthaya uko mitamboni sana asante wabui wa kahogoini ona mene ndakuona hamona mudo ogwetwo Lilian wa shuka asante mithamo wa dudu ona enda kuona kuma kore Kagumo Kirinyaga lewe tumetie matetie rwimbo kana matigetie rwimbo atwetie haya hello kameme hello kameme Namba situ ni 0702966122 kana 0702966126 kana 0733340101. Hello kameme. Paulo. Masharia. Atao. Kama sharia. Gethua wako ine. Ndena gukule bidyo fiye. Geithia DJ. Ndageithika muno. Ndukajigwire uiru. Mwalimu kumita mitambo no ino Kameme matigatege ture. Asante sana. Thank you Azito. Asante. Hello Kameme.
Hello Kameme. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes yes. Eje ta Patrick wa Gatubo oi. Patrick wa Gatubo kwero atia? Na ndimuthikiria gabio oi. Thank you. Na mitambo goko ni bio. Yego ndora papa mo feje. Ndoreko. Wetagwo atiriri. Kana toro dirikana. Tagaria. Kai ni ara to kaimerera. Ewe bataru oguo. Ara to kaumerera. Tuigwa na ndo ya Gatubo. Neguo niko guthakira ru. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes yes. Bwana Tevalo producer. Gotire na kauru wega ta wega. Wega ta wega kwa buchi munene wa Ngoro Mathira. Ukaisema ni natho ya Ngoro utake ko twitake. Neguo. JJ. Kwero atia? Bwana te wega ta wega. Niendie na kauru wega ta wega. Ukamuthikiria wa utandikiria guku buchi munene wa Ngoro Mathira. Neguo. Riu baro na ingenda guthakira ri. Rolo achiro GP. Rwetagwo atia? Isirema cia muturire. Iria ndie ndungate Ngai. Guciagarara ndungatire munyu. Guo guo. Roigwela macambeki aratakwa. Yabe roigwela macambeki a Facebook ya ngoma original kwa mutandao-ini wa Facebook. Arabero lagira kou manjira gatetinie huraga himu kou mitambo-ini. Mere niwe. Ndiye udakibera kwanya bothe ndwendera udambo ya live. Na metirie nginya rwimbo kwanja. Obothe ndahura live Facebook. Ugo rona ijibo ngeira Facebook ya ngoma original na ijibo turatheria na ijibo kwebwe. Niguo. Doke ndigwe na ngura wathi kama chambeki na munyiro wa waya na ndugwanya ngura original na buru no. Ari mwaula Manchester na mundu gwitwo Kim wa Bebe. Na dikarigano ni mundu gwitwo Jeri wa Gathuri na Wanjiro wa Ndoro. Na kirima thugo no ina Jeri Beba. Ekirerie na injinia Ahmed Kalama tiga seneta wa Nyiri. Na dikarigano ni mundu gwitwo Deputy President Gathiwa Gatigo. Samakadi kamera mamuthikagiriria muno harakia marigari. Ari mundu gwitwo Wanjao. Magaithĩke mũno hau na mangĩona njamba yenjanaga hau kĩnyũthi-inĩ gĩgwĩtoke Harrison magaithĩke mũno oro nao. Na customer makwa mothe ma thabuni hau mwena wa Kĩamariga. Na macambĩki othe rĩ. Nĩkĩmbere mũtambati ũngĩ na ũyũ wa Kameme. Nĩmeri na mũgĩtinie mwaki njamba citũ. Kabisa, asante. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes. Ucio nĩ mũigai wa bata recio. Uko tũramũthikĩrĩria wega biũ. Thank you. Handũ hetagwo hapa ithano. Mũratũtwarithia wega mũno. Asante. Ndũkĩngeithĩrie DJ ũcio. Ndagaithĩka mũno. Barothe DJ. Ndiĩ na kauru. No nyende ũhũrĩre rwĩmbo rũmwe. Rũrĩkũ? Rwa Miriam wa Mũthũngũ. Miriam wa Mũthũngũ. Ndiĩkaga rwĩtagwo atia? Ndiĩkaga rwĩtagwo huru kana rwĩtagwo atia? Ihuru. Ena igĩrĩ. Rĩu ũrenda rũrĩkũ? Thikĩhutia thaa ici. No tũgũgũthakĩra. Tũgũthakĩra Ihuru. Asante sana. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Busi kuma kũrĩa Kĩamũtogo. Asante Josepianis wa Mũindori ona wene ndakuona. Mũndũ gwĩtwo Davis Scott. Arajera Muranga Maragwa Police Station well represented. Na mundu gutuonera Kopro Mathenge. Yes. Agora hari Sagana. Kopro Mathenge ogeithike. Ageithio muno. Na ne ngatho nĩ ndwa gutu discipline kidogo. Hanini tu. Na tioru. Nĩ guturuga. Ogeithike muno. Wakemara kajira kugeithio muno. Akajira double gari KDK 261D na dereva etagwo James Maina me mitambo-ini muno. Asante. Yes. Mundu gwitwo Ndung'wanya bra original akajira tu hamwe muno kuma Thika ndimugeithirie Harrison Thuku wa Kahenya na Adungo wa Naivasha na mundu gwitwo MCA wa Kahubwad Chefman Isaac Njoroge na no wageithio ni Jian Ndongo mitambo-ini muno na twanjirie na rwimbo rwake na rwimbo rweru
Na nĩ rwega. Twacoka twacokia rwa Kĩmena bibi yake. Na wagithio nĩ Arab Mwas. Nginya karoria. Na mũndũ ũgwe. Na mũndũ ũgwĩtwo Joyce Kiari wandadie mĩtambo-inĩ mũno. Mwena ũcio marauga atĩa? Mr. Gideon wa kũrĩa ndakakia akanjĩra ngũgeithie mũno na ngeithie Masilongo na ndĩmũthakĩre rwĩmbo rwake. Yes. Na wagithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Gaceru. Wa A+. Atika fege tuhe kũgũrũ kũmwe. Ajira ndũrĩga gũcera hau. Nĩ ngũgũcerera Gaceru. Wĩthĩke mũno Gaceru. Na ũtũgeithĩrie andũ acio the A+ Motors. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Titus Irongo ona we nĩ ndakuona. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes. Hello. Yeah. Bana pia. Gũtirĩ na kaũru. Uciaga twakĩcikuma mĩgaũkĩra ngubu. Na gũkũ tũrathikĩrio Kameme. Thengio. Ĩndĩyo DJ Joy. Ndagaithĩka mũno. Rwĩmbo rũrĩa ngwenda rĩ. Nĩ rwa Chege wa Wili. Nĩyo ono rũmwe rwa Chege wa Wili. Okay. Nĩngwĩra mũthuri ũyũ tũgatheru wa Mwai. Na Wanyika. Na Mr. Mutua. Na mũigĩri wa Maithano. Ndũrĩ kuria kuci na mashabiki mothe. Maikare Kameme. Gũkũ tũtima Kameme. Thank you. Thank you. Okay. Na mũndũ ũgwĩtwo Njathi wa Iria rĩ. Aiga atĩ wĩna wĩirano. Nĩkĩ? Atĩ agwĩtirie rwĩmbo rwa Riz Gushu. Atĩ rũrũ rwerũ kĩrĩa gũthaka. Nĩ etirie thaa cigana? Etirie thaa thita. Onake Njathi no nginya amenyage mathaa ma gwĩtia nĩ maya. Na ningĩ agetia kũringana he nyĩmbo twanjagĩrĩria nacio. Ciĩna gũrĩa BPM ya na gũkũ thĩ. Etirie worship na twarĩ mũrũgarũ. Wamwĩra BPM ndangĩnyita. Nĩ kuga worship. Nĩcio ciambagĩrĩria na harĩa mbere. Ũguo hĩndĩ ĩngĩ Njathi rĩ harĩa ha 20014 rĩ ũgatengeraga twaingĩra. No tũgũkĩmũthakĩra tũkũgeria ũrĩa othe rũngĩingĩra mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kimwa Mbembe nĩ ndakuona. Andrew Wajihia, Asante Magics wa Thitima, Teacher Jekings Mwangi ona nĩ ndakuona na mũndũ ũgwĩtwo Samohang. Nake Nzenga Gĩthũrai 45 aranjĩra atĩ ambia DJ anikumbushe namba ya Rupuje. Gũcio cio arenda gũthoma. Nĩ 0799 813 200. 0799 813 200. Yes. Kabisa. Hello Kameme. Hello Kameme. Amwĩra horira nĩ kũingĩrĩria. Hello Kameme. Hey. Mambo. Fiti. Poa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tũraria nao kuma kũ? Yesu nĩ mũrĩithi. Ambũri ciake. Ng'ondu ciake, ng'ondu. Tũngĩgĩũka. Nĩguo wega ma. Wale tiũka nditũ. Rĩu ũcio nĩ mũnyĩro wa waya. Ngoro atĩa? Security. Jitura mĩthamba mĩine. Ũtigoka mũhuko mũtheri. Tũka na kanyamũ mũndũ amenya one mũhuko. Gũkũ mũtũtwarĩte wega mũno. Thengio. Na tũgakena tondũ tũiguĩte producer na DJ J. Nyanake no ĩreciria kaũndũ hihi kana ĩkirĩte ũguo. Ĩrĩkũ? Ĩyo. Niĩ? Kaũndũ karĩkũ? Kaũndũ tikwaria mĩtambo-inĩ we producer nĩ ũkũnjarĩria thutha wa hema. Mũcere? Ũyũ ngana araũringire iteke. Tabotire. Nĩkũhandĩtwo mũcere? Ndũkamake. Kĩndũ kĩraneanĩtwo? Tokorwo Alex nĩ aratũmanĩte ndiũĩ. Rĩu rĩ. Rwĩmbo ngwenda nĩ gĩcungi na gĩcungi. Rĩu nĩ ndĩramenya nĩ ngũigua wega mũno. Ngetha tũkĩmenye macani nĩ marĩkũ na cai nĩ ũrĩkũ. Nĩguo. Tũigue na mũtumia kwa Miriam ciana ciakwa Kamau na John. My friend mũno andũ ta Morin. Gadua arĩ Wanyike wa waya. Gathe wa waya. Othe na thũ yanga mandamoigua Ngura wa Thĩka, Kĩgamba, Tyson Tours.
Dota Nakonako. Wanyabura, Pitago Igwa. And that is your Shamatari. They call Shimeta Boine. Mono. I can you there come up the camera and Marito, the Jota radio there. They were my Ganadana Moduta, my Gimaka pudding. I can have Metaboine. Oh, the Mayu Maganida Meroko. Kabisa. A Kasamashi Aquashio, the Quadi Togolet and the Babajeri. A chairman of it or Mr. Gesanga. It's Lamatara Sakosio. Mayu Maganida and Mayu Meroko. 101.1. Kabisa, asante. Jonjo. Asante sana. Naho je guririkania terere. Ate gatheti ya PD runo miamukire thimu-ini yaku na tembo peke yake urafatara gwikana kuhinya *550*4# utungata uria urehetwo kuri we ni kambuni ya Safaricom manyitanira na PD. Gatheti ya PD ni gatheti ikona maundu maingi ugera kumenya uria bururi uregariura ngenda kumenya ciegi uteti mathako biashara na gatheti no kumiamukira tembo thimu-ini yaku niguo urafatara gwikana kuhinya *550*4#. Yes. Wamukire gatheti no thimu-ini yaku tondu tugaga PD setting the standard for the nation. Wakamemeka yuka mwige cihandite wega thaa thita na ndagika 5. Mathaa ukimenyithio ni K24+. K24+. Come Nikuplug. Na woli waku tukawa mukirana gaho na riu niguo tumachirwo itu makiria niturida kuigwa undu o wothe kana ona mateta kuma kuri we niguo mateta maku maromboyo orio twariri kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke. Kayo Kamoige. Wambiririe cukuru uyu niguo ukorwo wi cukuru wa mwanya itura-ini riri niguo tondu ni ndanogetio ni uria cukuru rutaga wira guku ndendaga kuhe arutwo githomo kiega biu gutigirira arutwo akwa othe nio maratongoria guku guothe ndukiyandikithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Ate Mwalimu Plus Learning Management System ni utungata mweru wa ICT mwega fiu na cukuru ciothe. Mwalimu Plus ni iratorana system iria iho ya githomo na ihotithagia arutani na aciari kumenya uri arutwo marathie na mbere ki mathomo na oho kumahe indo ciothe cia guthoma. Oho cukuru we yandikithia na Mwalimu Plus ni maraheo tablet na softwares oguo matigotinda makigura indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Hoyai na ni mukuheo, mathai ni mukuona, rigarigai murango na ni mukuhingurirwo. Nigukorwo uria wothe hoyaga ni aheagwo, na uria mathaga ni onaga, na uria rigarigaga murango ni ahinguragirwo. Niguo gwikira hoyai na ni mukuheo taskiza ya thimu yaku hihinya *860*387#. Maritwa makwa njitagwo Njoroge nyendagia ite guku Gikomba mweri uyu ndirakigorire gomanthre ya ciringi 1000 ya all in one kuma Safaricom. Ndagura all in one ndero spin the wheel, ndarikia go spin the wheel ndirehotanire ciringi 1000 na tondu ndena thina wa tho na tuindo tunge hu uguo ndirambire kuguthuka hardware-ini na ndiracigura. Onawe no wihotanire dial *544# onawe ugomoke na Safaricom. Gomoka na go monthly. St. Bridget Hospital Kiambu nä thibitari wa gäkĩro kĩa level 5 ũrĩa wĩ Kiambu taũni o wahĩtũka Kiambu Mall ũrorete Dewberry.
wina mashini cia gikiro kia iguru cia urigitani na ambulance yao ne ya mathaa 24 thibitari uyu utagikagira muingi wothe aria mena NHIF na insurance ingi. St Bridget Hospital Kiambu na maheanaga utungata wa outpatient, accident and emergency, general inpatient, dialysis, maternity, pharmacy, physiotherapy, ICU, HDU na motungata mangi maingi. Uhoro makiria hura 0729 111103 kana 0785 155550. St Bridget Hospital Kiambu, you are safe with us. Kayo kamoige meka memete Nekola ito neka memete Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemete, kamemete
ona mundu atarukiirwo akenda kumuconora ona niĩ ndanaturithio ngoro nginya ekaringũka no Ngai mwene moyo wakwa nĩandiragĩrĩra kamũrangi kagondoku gagĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga wĩra rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gagĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga wĩra rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ
your favorite DJ. DJ JEY254. Asante. Oko kwagirire kwagira. Mitambo-ine ya kameme kayo ka mwingine ngeto Mr. P kana Paul the producer. Na kwa mwana ore ngituna mudogo wetu. DJ JEY254. Atogoteka muno. Ona hamwe no yo ngire. Twacererwo. Ni Mr. Wonderful. Yes. Omothe ni omothe. Omothe ni omothe. Yes. Mweri 30. Mweri wa mugwanja. Niguo muthenya uria turetana andu othe na thaici niho tuthiete riu. Niho tuthiete. Na thaici twauma haha hatiri undu ungi ni guthie direct. Yes. Nginya haria hetagwo Royal Stadium. Tukere mwathani ni wega. Gwi kundu kunene muno aturutite. Niguo. Na ndirakwirire Ruiru twathie gutangatho ati ni turaris generation ya Tabitha. Etagwo Tabitha generation. Niguo andu agwika wega. Generation ya gwika wega. No tahuot. Tigana andu ria marauga we ika wega. Na ika wega na withire. Weterere kirathimo. No kuri ari. Ni murarihia. Asa ni free. Free gutire kindu mundu ararihio. No mundu angeigua ni ena mutu.
na no yende kugayana na mundu ucio ngi mundu igwe ndi na wheelchair turaga guku nyumba mundu igwe ndi na kindu o giothe gituraga nyumba kingiteithia mundu ucio ngi hena mundu wina muringiti na hena ciana cia children's home ciraikara kundu citari nginya na miringiti niguo nioke naguo ari Ruiru stadium kabisa icio no mendiria magoro yakwa toke tucokerie Ngai ngatho toka gucokeria Ngai ngatho na kuhutia ngoro ya mundu ucio ngi wewe wina mutu wheelchair wewe wina mutu diaper ari kanitha witu wa JCM tuna ikombe ria Ngai mutu toige ho mundu wothe urabatara mutu akagerera JCM akoya mutu anyita mundu twina wabici haria turaka haria Rwai aria marabatara wheelchair tugathie tukamatwarira kuria mari aria marabatara miringiti tukamatwarira na ni tukurathimwo niguo tondu Ngai witu ni mwihokeku amen yes asante sana tugatukwendithĩria wega ona ithu twina mundu gwitwo DJJ ri twariki haha ri ni tuguka na kuu na ni mwikaga wega tondu kamemere keindi mwire guku ni kuo nyimbo ciakwa ithakagwo piu kwanja rwa mbere ni ndirikanaga ni kwarahuka rwathakirwo guku na rukirika tukiuma mathiko ngeigua climax hana haria thutha tuntu ona haria nyimbo-ini cia muthungutha magaithagia andu na ngaithirio Paulo ndaiguire Rwai Kefusi andu etwa ni nao ngari-ini tondu gukua ndakuitwo ni mundu ngimwira ni ndahiti na mundu akana njiguithi ni waroigua kameme kono ri bora kada igua kameme na kuma hindi iyo ni tuthiete wega na Ngai witu aro murathima amen riu he mundu ira Ikipia he mundu ina Ikuru he mundu kuria kungi he mundu na ija wa bururi na umuthi ndangĩenda kuhota guka kuria Ruiru stadium hihi no hakorwo wina namba na namba ingi muhe ya 0799 409 795 0799 409 795 kabisa iyo ni namba yakwa thank you muno thank you ni gwitikira gutucerera thank you thie kuria ithuĩ twi thutha riu ta ici ndauma haha ri reke nguthuke Ruiru yes keke wega kumie Ngai wakwa kuu ukai tumucokerie ngatho ona muthi umuthi ndirathi gucokeria Ngai ngatho indo no uyu muthi Paulo karago ukora thutie no ona ndinengi atiriri ndigire no oi wikire wengi ndiracicenjia na mahinda kire no wikire wengi undigire no wikire wengi atiriri nguo cia korino itikiragwo ni andu niä karago by the way Paulo Mr P sorry na DJ JEY254 karago reke ngore kaundu kamwe koretwo ugika kaundu kangenetie witagwo MC ciothe ukaga ukaruta wira roho safi na kaundu kamwe ndathomire hindi twari na igongona ria Neri wa mami wi mundu mwathiki muno thank you no wangenirie muno thank you na umuthi acha tuone riu muthenya wa umuthi ri na no guo ndera kanda ihari athiri metagwo Jose Akameme TV ri niguo muthenya waku naguo Ngai aracokia ngatho icio amen tucione ciothe karago amen Ngai witu ni mwihokeku na ni njui maundu mothe ni mekwagira na Ngai aturutite kuraihu tukubatara kwanirira piu tukira andu ti haha maratuona gwi kundu tumite niguo kabisa thank you muno Father asante sana na igongona riagirire twekumuthi munjitikirie nguthuke yes no nginya ingioka tondu ndimwendete thie kuthuka kuri getha ukirore maundu ria mahana njui kwina maundu maingi muno me mbere yaku DJJ ri anga hari ndu akwenda kuga nguga atiriri na ithu twakirikia twakirikia tabarĩra twina gathuke mundu turarugamira Ruiru thank you yes thank you asante sana asante Kiumia mweri 30 July Kameme kayo kamuige na Kameme TV tonyitanire na ndungata ya Ngai Karago wa Muraya nituragwitira igongona ria gucokia ngatho akilaunch nyimbo ciake kuria Ruiru Stadium Karago yaimagaritio ni nguthi cia wuini bururi-ini atungatiri atangathi megatu na atongoria thirikari igongona riri ni Sunday tariki 30 July Ruiru Stadium kuingira ni free Wa magongo na minara geni ya Ngoro Adamu
kabisa metaboine ya Kameme Kayo Kamwige na wakigwa mothe muthenya wa Sunday tukire kure mwana wa Ruria Stadium. Nonyambe kumenyithia ati we urenda rugambi kana we urenda skiza tune tumade mwabi kuri 23175 na gutumane free dore kindu uraregwo na watumane gutumira ndumiriri kuma Safaricom ina de tumakiria tumade mwabi kuri 23175 na gutumane free dore kindu uraregwo. Najoka kumenyithia ati K24 na Kameme TV ni kwa muci wa ifidi njega muno mokeria cia gugucanjamura ona gukuhigia tafarira nacio ndungietigithia na riu no wamukire Kameme TV na K24 TV thiini wa Pango TV, Star Times na DSTV na urabatara gwika no scan TV yaku otune na ni ukwamukira ceceni yaku wendete ya K24 na Kameme TV. Oho ceceni ici no ciamukire thiini wa internet kana kure mwena wa mtandao kuhitukira kindu twetaga live stream. Usiwachwe nyuma, scan TV yaku otune na ni ukwamukira ceceni wendete ya K24 na Kameme TV. Gakena
kameme kayo ka muigi thayo wa ngoro na meciria tukigoca Ngai
akora mutu Yesu akora mutumia gĩthima-inĩ Mũsamaria Mwĩrire no mũhe maĩ ma muoyo Anagacoka kunyota rĩngĩ Ithima nĩ ndoge ithima cia thĩno nĩ ndoge Ona wanyota ita nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Atirire bwana Michael. Yes. Anake ndatigirira mabanga ate gukurutira rwimbo gwa thire atia. Matongoretio nĩ Gathuki Mundu. Gwĩciria ũhoro ũcio tabarĩra ĩyo nĩ yakobobanĩire igũrũ. No matia kũrĩire mbia. Nĩ deposit metirie mbere ya tuthiĩte ya magĩkira. Na magĩtia nyingĩ. Ngiri 50 nĩ kĩ? Ngiri 50 ũtũro tũcambĩtie John. Ndakĩonire maumĩrĩra. Mwĩkũyũ no iguire kiuga kĩndũ gĩtagwo njũranago. Ici nĩ irathi yakwa rĩrĩ. Ĩtugaga atĩa twatua kuga atĩa andũ mathiĩ. Ici cinora na kobi, cinorera gũkabi. Ici ciathiĩ gũkabi. Citinathiĩ nago. Katora jogu atiriri. Katora jogu atiriri. Studio yatada korutira rwimbo we. Ndere yarika. Koguo bia cia kututirite. Bia cia kuiria ho. Michael reke ngwire. Hau we muhengece ni the producer na no ngwire we muhengece. Mr. P. Kamundu rumwe watange kumia riri. Guthondeka andu njuire na gukonia andu horo wa guthondeka. Aya by the way he mundu kunjitetie namba ya ufanisi. Ndaririkana. Dennis Njaga. Ya kore ya ufanisi college. Ni 0728 54 99 22. 0728 54 99 22. Na mkoragwo haria Mirema. Haria Mirema kwina fegi ya cooperative na registration ya intake ya gacidira githi na mbere. Ufanisi Beauty College. Yani? Na ngabe gucokeria ngatho Mr. P njokeria gwanjoroge ngatho. Njogua cira ngatho. Macogu ma nĩ mahananaga. Njokeria njogu ĩno ya nyamu ngatho. Ya githaka tondu he kaire tu thomithitie getagwo Edith Wanjiru Jerry. Catherine Wanjiko. Esther Mukami na njamba itagwo Njogu tawe Stephen Njogu gutiri kindu kiega thini wa society itu ungihe andu aria utagihota kumahe utangathi to Njogu wina guo wa cira itu kana Fauro itu kana DJJ ta kuigwa na kaundu weka toguo Loop J mekaga toguo ni ndika maundu makwa makwenja toguo Fauro nake akorwo thini wa sound na maundu mothe gubundithia andu ngite na maundu ta mau ta kuigwa ate he mundu thini wa generation Jerry Wanjiru Wanjiko Mukami na Njogu mateithikite guhitukira ku Ufanisi Beauty College mukoragwo ha Hare Mirema Junction Mall. Mirema Zimmerman hakuhĩ na fegi ya cooperative. Yes. Tuthicemanie rĩrĩ. Kuo rũciũ andũ moke meyandĩkithie tũingĩre tũthome. Kabisa. Ana Gathuki nĩ ngũmũrehe. Ya mũrire nĩ kũrĩ gacuĩrĩ na nĩ harĩ tirimwo. Jurio yake ndĩikaire. Rĩu yakwa na Jay nĩ rekwo njũru. Niĩ kaitangĩthie thuguo mũgongo. Iwe thuguo mũgongo ũrĩa thondekwo njuĩrĩ. Nĩ thondekwo njuĩrĩ. Na he mũndũ mũrata waku nĩ ngũkwĩra no ũrarĩ kuo na arathuguo wega na arauga atangĩrirĩria gũka gũkiumia na arona arutwo acio nĩ arutwo merĩ day gũkorwo in a competitive world ya job market. Mwana wakwa wĩ vintage barber shop Lemuru tagwo Jerry Wanjiru Edith ta my wife athomeire kwa Njogu kai twari uhoro wa ma Ufanisi Beauty College. Hanya mweho mathugwire nayo makĩigĩrĩra mahiga mahiũ mwana kana mũkana gathwathwaga mũndũ mũtwe Wakameme kayuka mũingĩ ciandĩte wega thaa 7 na ndagĩka 2 mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24+.